tulikutana na hawa wakora. Orere thirikari irigirirwo kwambiriria firigisheni ya gwethana na atwarithia boda boda aria matakinyanĩirie ikĩro barabara-inĩ oro ũndũ ũmwe na aria mararuta wĩra ũyũ mataũni-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Gũkinyaniria mweri wa ĩrĩ mwaka ũkĩte, atwarithia boda boda kuma mwena wa Juja nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno na muoroto wa gũtigĩrĩra matinakorwo mateharĩirie na gũteng'era ndagĩka ya mũico na kũrĩa mambĩrĩirie mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ makinyanirie ikĩro ici. Twĩka ũndũ wothe mũru gũtuĩka nĩ andũ a boda boda, no ti othe ũru. Nĩ kũrĩ andũ a boda boda ega, na wĩra witũ ta kanitha nĩ kũmarehe hamwe ũmũthĩ, na nĩgetha tũmahe challenge iyo ya gũtuĩka andũ ega, matikehũthie kana memene, tondũ kũrĩ andũ aingĩ wĩra ũyũ wonekana tarĩ wĩra mũru, no rĩu twoka twamarĩria ũguo maumagara mekĩrĩtwo ngoro na matuĩkĩte atĩ nĩ matuĩka encouraged, nĩ megũthiĩ marute wĩra wao wega, wĩra wĩna ũhotani, na ũndũ ona kũmagacĩrithia na mathereme gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre yao. Oho atwarithia nĩ morĩtie mũingĩ na makĩria atwarithia ngari mamatĩage, amu kaingĩ marauga atĩ amwe ao nĩo makoragwo mategũbuata watho wa barabara, na kaingĩ atwarithia ngari nĩo matamaheaga gĩtĩo, amu kaingĩ nĩo macũngagĩrĩria mĩtino ya barabara. Rĩu tondũ tũhetwo 2 months to comply na rules iria irerwo cia gũkorwo twĩna reflectors, that's the reflector, ũhoro wa helmet, ũhoro wa gũkorwo twĩna driving license na ũhoro wa insurance. Ithuĩ mwena-inĩ witũ nĩ tũgwĩbanga ũrĩa wothe tũkũhota tũgĩkorwo tũgĩcomply na mawatho mau marerwo. Tũkorwo twĩna reflector yani helmet ya customer na helmet ya driver, na ningĩ tũcoke ningĩ tũgũthiĩ thukuru nĩgetha tũhote gũkorwo twachievĩte class yo ya FG ya gũtwarithia motorbike. Kahinda-inĩ gaka ona mũndũ ũrĩa gwake kũrarĩo nĩ bahati, tondũ kĩndũ kĩa mbere ngari ĩyo nĩ ĩrenda maguta, especially andũ arĩa makomboraga nduthi. Acio thaa icio na no Ngai ũramateithia makorwo mahota kũnyita nduthi matigetio nĩ ene, tondũ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa mũndũ kĩnene arathũkũma mũndũ ũcio nĩ ciringi 230 kana 300. 300 nĩ kũrĩa nĩ nduthi ĩkĩra maguta kana nĩ mwere gũthiĩ kũrĩha nduthi. Ũndũ ũcio tũkera at least tũgetaga kũhotekeka thirikari ĩgeria at least ngari cigĩkĩte ona tiko itigĩte mawatho mothe nĩ metĩkĩrie ngari ciĩtĩkĩrie ciũke cikue andũ, na nĩgetha metĩkĩre gũcoka mawĩra-inĩ. Andũ macoka mawĩra-inĩ ithuĩ andũ a boda boda tũhotete gũkorwo twĩna maũndũ mothe no ti mothe nĩ tũkũhota kũgiginyana nĩgetha na ithuĩ tũkinyĩre kĩrĩa kĩngĩ tũtarĩ, okorwo ta reflector, okorwo ta helmet, okorwo ta ũrĩa ũtarĩ na license, tũhote gũkinyĩra at least mũndũ ũcio agĩe. Wĩra wa boda boda nĩ ũmwe wa biacara iria irakũra na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Kameme TV, njĩtagwo Jenga Wambui.